Maugĩte nĩ mahĩtie mũno Minister Duale kuga atĩ thirikari ndĩbatiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ gwakwo gwa ceceni ĩyo, makiuga uge wa mũingĩ nĩguo wa bata ona makĩria mũno makĩria rĩrĩa thirikari ĩratua matua ta maya. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria kuma Laikipia. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nanyuki, aikari gũkũ no mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao nĩ itua rĩa thirikari rĩgiĩ gwakwo gwa ceceni ya keheri-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Are willing and ready to defend our town by any means necessary. We will fight this government in the corridors of justice. We will also fight them in the streets of Nanyuki. Merekeirie marakara mao kũrĩ Minister Aden Duale nĩ kuoneka kwĩhũra gĩthũri ndereti-inĩ ĩno. Duale, tunakwambia umekula, sasa unatutapikia tu viatu kwa viatu. Huko meza sasa umechimba, unaongea mambo ya kidogo. The US government issued an advisory on travel to Kenya, like telling their members and countrymates not to travel to Kenya and to be aware about that. So that really implicates matters tourism. We want to ask the cabinet secretary, because this facility is for American citizens, it does not specify that they come from DRC. What about the Americans who get this disease in the United States? Will they be shipped to Nanyuki because they've said they do not want it there? Aikari maugĩte no nginya mawoni mao mathikĩrĩrio nĩ amu gwakwo gwa ceceni ĩno gũkũ kũramahutia ĩmwe kwa ĩmwe. We also have information that there is massive ongoing construction at Laikipia Air Base, and we are in the process of filing a contempt of court application. However, we do not have evidence. In light of that, we do call upon the community and the society at large. Kĩrĩ ũguo maugĩte mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere ya gũthing'ĩrĩria thirikari gũteanĩria waki ũyũ. I know Kenyans fear nothing, but Ebola is where we draw the line. We are not Wakanda. We shall be marching again on the 9th of June 2026, that is on Tuesday. Tupatane pale Central Park. Reject Ebola, reject Ebola. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nao nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na waki wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa nĩ raia a Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee na Peter Munya wa kĩama gĩa PNU nĩ mokanire thirikari nĩ gwĩtĩkĩria bũrũri wa Amerika kũrehe raia a bũrũri ũcio arĩa manyitĩtwo nĩ Ebola gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo. Mwandĩki wa mohoro William Wainaina nĩ aratarĩria. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mambĩkĩte icera rĩa thikũ 5 kaunti-inĩ cia Meru na Isiolo, atongoria aya maugĩte thirikari nĩ ĩhĩtĩirie a Kenya nĩ gwĩtĩkĩria waki wa ceceni ya keheri-inĩ ya Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ũũ nĩ kũiga bũrũri ũgwati-inĩ kuona ĩratangĩkĩra raia a bũrũri wa Amerika kũrĩa o maugĩte matigwĩtĩkĩra mũrwaru wa mũrimũ ũyũ kũingĩra kuo. The understanding we have about quarantine is that you quarantine people where there is a problem. You don't fly them, across, to 2 countries or 3 countries. Why can't you build the same facility in DRC? No one is explaining this. Ugonjwa nawe anatolewa kule, ugonjwa iko, anapita nchi zingine zote, analetwa kule, ugonjwa haiko. Hiyo si quarantine, hiyo ni opposite. Hiyo ni kama kuenda kuspread ugonjwa. Hiyo ni kueneza. Kuna quarantine hapo. Wasitudanganye na kutuambia uongo. Hiyo si quarantine. Na wale ambao wamewasaidia, wamefanya kazi nao, wamesema very clearly, wanasema hawataki hawa wagonjwa waende kwao. Kwa nini? Hawataki hiyo ugonjwa iende kwao. Oho atongoria aya nĩmokĩrĩire minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ mĩario yake ya kuga thirikari ndĩrabatara gũkuruhania a Kenya harĩ gũtua matua megiĩ mũrimũ wa Ebola, makiuga ũyũ nĩ ũtũrĩka na nĩ gũtua thirikari ya koigi ũterwo na hena bata wa a Kenya gũkuruhanagio matua-inĩ ta maya. We are a democracy and the people of Kenya have a right to ask, even if they ask stupid questions, it's still their right, and they also have a right to be answered all those questions they're asking. That's our duty as leaders. It's our responsibility. Once we are in those offices, you cannot say You don't have to listen to the people of Kenya. You have to listen to the people of Kenya unless you are running a dictatorship. Talking to your citizens who voted for you is a standard requirement even in our constitution. So if you are saying you will force a facility that can spread diseases in our community, what are you telling us? You are telling us you have become a government, a dictatorial government that does not listen to its citizens. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kwambĩka mĩtaratara na thirikari ya Amerika ya gũthiĩ na mbere na waki wa ceceni ĩno ona thengia wa gũtũngio mbũkĩrĩra na ũregani mũnene kuma kũrĩ Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Nayo komishoni ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩhithũrĩtie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 65 irĩ mbeca baribari mũciĩ kwa abithaa ũmwe mũnene thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Nairobi. Mbeca icio ihithũrĩtio mũciĩ gwa Patrick Analo kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ-inĩ ya Machakos gwake mũciĩ. Maabithaa a EACC makiuga kũrekũĩrwo mbeca icio ciaya gũkorwo irarĩ cia kungumio kuma thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Nairobi. Thutha wa birigiceni nyũmba-inĩ kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango na ũkũria wa mataũni gũkũ Nairobi Patrick Analo, maabithaa kuma komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ mahithũrĩtie ciringi mirioni 65.3. Kũringana na EACC, abithaa ũyũ akoretwo akĩmũrĩkwo ũthuthuria-inĩ wa wĩgĩmaine na ungumania rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51,300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65,300,000. Hamwe na indo ingĩ na iria cihithũrĩtio gwake nĩ ta ito cia mĩgũnda, mĩtambo ya kompyuta, ro ũndũ ũmwe na maratathi ma bata marĩa mabatiĩ gũkorwo wabici-inĩ cia kaunti. Other valuable evidence recovered include several title deeds, motor vehicle logbooks, laptops, land registration documents, motor vehicle sale agreements, approval plans from Nairobi County Government, mobile phones and other digital electronic accessories that will support the ongoing investigations. Kũrerĩkana mbeca ici akoretwo agĩtũmĩrwo na njĩra ya thimũ ro ũndũ ũmwe na kũnengerwo ingĩ cirĩ baribari. There is a core team that deals with these approvals, and you realize that in many occasions when it rains, some of the houses that had actually been approved for development come down. This could be as a result of corruption. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi kĩa MCA kuma kaunti ya Nairobi nĩ maugĩte nĩ mekwambĩka ndereti mbunge-inĩ kwendekithia maabithaa othe mararuta wĩra thirikari-inĩ ya kaunti gũthũrimwo. Tuna resume tarehe 9 ili itakuwa next week on Tuesday. Tutakuja na mswada, tunataka hao watu wote wafanywe lifestyle audit. Kuchunguza Nairobi City County kuanzia governor, kuanzia watu wake wa ofisi wote na wao chief officer lazima wachunguzwe, wajue ni pesa ngapi wanaoni Nairobi City County. Atongoria maugĩte kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩgĩcoka na thutha nĩ ũndũ wa ungumania mũkĩrũku, makiuga rĩu Anaro abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Kũngĩ nakuo wagagu ũrĩa ũrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ ndũgũtũma kalenda ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩcenjie ũrĩa ĩrabangĩtwo tamu-inĩ ya kerĩ. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Ambassador Professor Julius Bitok nĩ ũheanĩte horo ũyũ akiuga thukuru iria ihingĩtwo nĩ kĩndũ ta 80 ũguo, na akiuga nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩa thukuru iria irĩ kuo guothe bũrũri-inĩ. Atongoria wa Ngũi wa Mwangi aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Bitok nĩ erĩte arutani gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ kwaranĩria kwa arutwo na arutani nĩguo kũmenyeke maũndũ marĩa arutwo marahĩtũkĩra na makaya marĩa marĩ namo. Igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo thukuru-inĩ wa Kenya High nĩkuo mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Professor Julius Bitok arĩrĩirie ũhoro wa wagagu ũrĩa ũtumũkĩte mathukuru-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. We are committed to go extra mile. We are ready to do anything that is doable to ensure that we contain the unrest in our schools. It is really quite unfortunate. Bitok akihinyĩrĩria arutani ũhoro wa kwaranĩria na arutwo nĩguo mamenye maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmathumbũra nĩguo kũrigĩrĩria wagagu. It is time to open dialogue with our learners. It is not time for confrontation. It is not time for name calling. It is time to reason together and be able to get a solution to the issues affecting our schools. That is our position. We are also strengthening quality assurance. Recently, about 2 weeks ago, we added an additional 400 quality assurance officers in our system to be able to support our schools around the country. Ona kũrĩ ũguo aerĩte arutani anene mangĩthoma rĩera mone wagagu ũrĩa ũrĩ kuo ndũngĩhorereka nĩ kaba kuoya ikinya rĩa kwamba kwĩra arutwo mainũke. They should take a decisive action to close the school instead of letting the students ban the school. They should be able to be fast to preempt the situation so that we are able to contain this unrest in schools. But otherwise, I also want to call upon parents. The problem we have at hand is not only a government problem, it is a societal problem. The learners we have now are able to see what's happening on social media, they are able to see what their parents are doing, and it is the responsibility of all of us. No thengia wa ũrugarĩ wa wagagu ũyũ ũrĩ mathukuru-inĩ, ministry ya gĩthomo ĩnyitĩrĩire atĩ karenda ya gĩthomo no ĩgũthiĩ na mbere ũrĩa ĩbatiĩ. 99.2% of learning is going on without any interruption in our schools. It's only about less than 100 schools, or rather about 80 schools, that we have experienced some unrest. And they will continue learning without any interruption up to 24th when they go for after. There will be no change on the calendar of the schools, and we are working hard to ensure that we tame and stop the unrest in our schools. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ arutwo arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcina kana kwananga thukuru oro mũndũ egũkua mũtharaba wake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo harĩ Akenya 10 no ũmwe tu wĩna mwĩhoko na President William Ruto, gũkũ Akenya 7 harĩ 10 makiuga bũrũri ndũrathiĩ wega, no nĩ kumana na wongerereku wa magoti, gũtharara kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo kũhagũka na nginya ũgitĩri kũhagũka gatagatĩ ga itũmi ingĩ. Ũhoro nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ya TIFA. Gĩtonga wa Mbui nĩ aratarĩria. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũngania wa mawoni ya TIFA mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, Akenya 7 harĩ 10 marauga bũrũri ũthiĩte ũru biũ, 2 makauga bũrũri ũrĩ njĩra-inĩ njega, ũmwe ataramenya kũrĩa bũrũri ũrorete. Namba nene ya Kenya maugĩte mathĩna manene marĩa maramathĩnia nĩ kuongerereka kwa magoti, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũtharara, ũhagũku wa ũgitĩri, gĩthomo gũthũka, ungumania gatagatĩ ka mangĩ. Hoka nĩ gwĩtĩkia na kwĩhoka honge itiganĩte cia thirikari. Akenya 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na mbunge, 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, 7 harĩ 10 matirehoka President William Ruto, 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na ciama cia ũteti, kamĩtĩ ya IEBC na rũhonge rwa ũcirithania. Igũrũ waguo o ũrĩa kũrakĩa noguo Akenya marate mwĩhoko na thirikari. Icigo-inĩ cia Mount Kenya, irathĩro wa bũrũri, ithũĩro, Nairobi na Nyanza igĩtongoria na icunjĩ cia 80 na 70. Akenya 8 harĩ 10 maugĩte matirona gĩtũmi gĩa thirikari kuongerera maguta, 2 tu harĩ 10 makĩnyita mbaru kuongererwo kwa mathogora maya. Arĩa marĩ mũgarũ namo maugĩte itũmi ciao nĩ kuongerereka kwa mathogora ma irio, marĩhi ma ngari, ngasi cia kũruga na bithi cia thukuru. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, Akenya 6 harĩ 10 mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere na gũthũka, 2 harĩ 10 mĩtũrĩre yao nĩragacĩra, angĩ 2 harĩ 10 matiũĩ kana nĩ kwagĩra kana nĩ kũhotoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thaa ithatũ yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 20 twamba tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte, ndũkagerie gũthenga mĩtambo-inĩ, twacokerie twĩna riboti makĩria arĩ hamwe na taũkĩrwo. Ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia magoti marĩa ũrĩhaga rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kana kũgũra kĩndũ. Ũka Thika Institute of Business Studies ũmũthĩ. Nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra? Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment. Tips College, the highway to future success. Jumamothi na tarĩki 6 mwaka ũyũ, harĩria ingoro cienyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Wathererwo nĩ ũtheri, wamenya nĩ atĩa kũrathi, wamenya nĩkĩ kũgĩire na ngũyũ, wamenya nĩkĩ maguta mongereirwo, wagwata kũgĩa na ũmenyo ũcio wĩ Kenya, wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ nja ya Kenya, nĩ ũgũkĩra. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharia gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Na wokĩra nĩ ũgũtiga gũkoma, tondũ rĩngĩ no gũkorererwo kĩrĩa Ngai atwĩrĩire nĩkĩo gĩkĩ gĩkinyu no tũtiramenya. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial star 811 star 447 hash to get Usife Moyo as your skiza tune. Nani niĩ nĩndarĩkia kũmenya ũrĩa watwarithagia ngari. We rĩu njĩra, ndingĩhota gweterera rĩngĩ. We rĩu nĩ mũtumia kuma bamĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu. Maigana nĩ maigana. Ũma ũrĩa wothe tũratũrĩte tũhithĩte, Rani nĩarĩkĩtie kũũmenya, na thaa ici andũ othe no nginya mamenye. Ĩtwacokereria tabarĩra ya ng'ano cia nduthi tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũkũ kũrĩ na haranio na mateta kĩhĩri ũkuui-inĩ wa nduthi gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Naikuru. Atwarithia a nduthi makĩambũrũrũkanĩra igũrũ rĩgiĩ thitĩnji cia ũkuui, ndeto ĩrĩa ĩgagatĩtie ũgitĩri na wa aingĩ ao na ikundi gũkorwo ikĩanjia kũng'ethanĩra. Na ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi igũrũ rĩa kagirĩko gĩkĩ, atwarithia aya nĩ marateta kumana na ũthũkangu wa barabara cia mũciĩ mũnene wa Naikuru, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũtũmĩte cama wa mũciĩ ũcio gwĩtwo mũciĩ mũnene ũikũrũke. Itanya rĩa gũtua kaunti ya Naikuru mũciĩ mũnene rĩatũgĩrirwo na nginĩia nĩ atũũri akuo na mwĩrĩgĩrĩro wa maũndũ kũgacĩra na kwĩgĩra ngumo ta mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ igweta. Ĩndĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa thabarĩ ĩno mwĩrũ wa aingĩ nĩ wagire gũkinyanĩra, na rĩu gĩtũ-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ nĩ kwanjĩtie gũtoga mwaki wa ngũ njigũ. Atogererwo rita rĩrĩ rĩa atwarithia a nduthi arĩa maranugunio nĩ mwĩgariũrĩre wa maũndũ mũciĩ-inĩ ũyũ, na tondũ gatinyinyĩra gatarĩ gakunye marenda maiguo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Naikuru, ng'ano cia nduthi ihungurĩte kuo kũrĩa na matũ na njeci ya nduthi ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ matũkũya ma gũtiganĩrio kwa mũciĩ ũyũ ũrĩa marauga ũiyũire mahĩtia maingĩ ta njohi ya mũtu. Ona gũtuĩka cia ũthoni ciambaga nguhĩ, atwarithia a nduthi marauga mũciĩ ũyũ nĩ woete ihinda iraya kuonania ũhoti waguo gwĩtĩka mũciĩ mũnene, makiuga nĩ kwagĩte mũbango na atĩ rũhonge rwa nduthi nĩ rũikĩtio nja mĩbango-inĩ ya mũciĩ ũyũ. Maratetia ũthũkangu wa barabara no hagũkua ũgitĩri gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ ũrĩa marauga ũtũmĩte wĩra wao wage kũrutĩka wega, makiuga mwĩrĩgĩrĩro wao warĩ mũciĩ ũyũ wanjie kwĩgĩra riri mwerũ o rĩo na honge ciothe cigananio hatarĩ mũthutũkanio. Ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ atwarithia a nduthi manatharĩkanĩra na ikundi cia nyanake iria maugĩte ciĩgwatĩire wĩyathi wa gwĩka maũndũ mũciĩ ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mage thayũ noguo maroria ũgitĩri. Ihoya rĩao nĩ gwakĩrwo ciĩruru kana thitĩnji njerũ, amu rĩrĩa kwaura gũtirĩ mũndũ ũrangithagia magũrũ make mũciĩ-inĩ ũyũ na ũguo umithio wao ũgakundera. Na kuona mũgathĩ ũrĩ gũtuĩka ndũcokaga mũigana, jeshi ĩno ĩrenda ũtongoria wa thirikari ya kaũntĩ ya Naikuru ĩingĩrĩre na gũtuithania ngarari iria ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka ikundi cia nduthi mũciĩ-inĩ ũyũ, mũirĩthe mengete thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo ũkuui-inĩ wa nduthi, kuona rĩu makirie kuoyanĩra ndotono ngarari-inĩ cia kwĩgwatĩra thitĩnji cia nduthi. Ĩtũcokereria rĩu tũthiĩ na mbere na taũkĩrwo na tũrĩ gũgũtarĩirie kiumia twerekeire mũthenya ta wa ũmũthĩ tarĩki 11 nĩrĩo minista wa kĩgĩna agathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩgetha akorwo agĩthoma bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka twerekeire wa kĩgĩna mwaka wa 2026-2027 na nĩagatarĩria ũrĩa thirikari ĩgakorwo ĩkĩũngania magoti tondũ thirikari ĩhũthagĩra na gĩcunjĩ kĩnene magoti ũkorwo ĩgĩtabania mĩbango ya ũthii wa na mbere na nginya kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari. Ihoro rĩrĩa rĩgatigara kana rĩrĩa twĩtaga deficit tũgakorwo tũkĩkomba kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ngombo cia kuma nja ya bũrũri. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩtarĩria magoti marĩa mothe tũkoragwo tũkĩrĩha tuone kana nĩtũgũkorwo tũgĩithĩrania magoti macio mothe. Mĩthemba ya magoti nĩ mĩingĩ mũno makĩria. Hena magoti ta income tax, hena rental income tax, haha nĩona kiugo rental, koguo rĩrĩ nĩ rĩa Ene nyũmba, hena igoti rĩa VAT kana value added tax, hena igoti rĩa excise duty, hena capital gains tax, hena igoti rĩa turnover. Macio no mamwe ma magoti macio, na nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kũmatarĩria ũrĩa makoragwo makĩrĩhio kana makĩũnganio nĩ rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Revenue Authority. Twanjĩrĩrie na igoti rĩrĩ rĩa income tax. Income nĩ ta mũcara ũrĩa mũndũ arona kana kĩndũ kĩrĩ mbeca iria mũndũ arona, kana wandĩkĩtwo wĩra, kana wĩ biacara-inĩ, kana wĩ kambuni araruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo igoti rĩrĩa rĩnene mũno kana rĩingĩ mũno rũhonge rwa KRA rũkoragwo rũkĩũngania, na rĩrĩhagio mĩcara kũhĩtũkĩra pay, tũkorwo tũgĩtarĩria biacara na nginya ithũkũmo ingĩ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũthũkũmaga kĩndũ, nĩ ũthũkũmaga mbeca, nĩ ũrĩhaga igoti rĩu rĩa income tax, na rĩrĩo rĩrĩ igoti rĩrĩa rĩingĩ mũno KRA yũnganagia. Rĩ tũrore njĩra cia kũngania igoti rĩrĩ. Mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra nĩ arĩhaga pay, pay as you earn. Rĩrĩ rĩ rungu rwa income tax o rĩrarutwo kuma harĩ mũcara kana income yake. Rĩrĩhagio na gatagatĩ ka gĩcunjĩ kĩa 10 na gĩcunjĩ kĩa 35 kũringana na mũcara ũrĩa wĩnaguo. Arĩa marĩhaga gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ arĩa mena mĩcara ya 800,000, kuma 500,000 kwambata na rũgongo. Haya, hena corporation tax. Rĩrĩ rĩrĩhagio kambuni iria nene o mwaka. Ta rĩu kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩha igoti rĩrĩ rĩa corporation tax. Haya, hena igoti rĩngĩ tũrĩ rungu rwa income tax rĩkĩte ta withholding tax. Rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ mũrĩhi wa motungata. Nĩ motungata na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa waheana motaro kana waheana kĩrĩa twĩtaga consultancy, ta rĩu angĩkorwo nĩ taniĩ hena andũ marabatara ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia na kũmenya ũrĩa maũndũ macio makorwo magĩtabanio na mbere, marĩhi marĩa tũkũrĩhania na mũndũ ũcio kana na kambuni ĩyo rĩ, nĩ tũkũrĩha igoti rĩrĩ rĩũĩkaine ta withholding tax. Maciaro nĩ rĩrĩhagio, nginya maciaro ma shares, marĩhi ma ũthundũri, ici nĩ iria twĩtaga royalties. Rĩrĩa mũndũ aina rwĩmbo kana wathondeka thenema, nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhia igoti rĩrĩ. Nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma motungata kana consultancy. Hena marĩhi ma commission. Rĩrĩa hakorwo na commission ya kĩndũ oro gĩothe, nĩ wathiĩ, nĩ waruta wĩra, nĩ warĩhwo na commission, nĩ hakoragwo hakĩrengwo igoti rĩrĩ. Hena igoti rĩngĩ rĩũĩkaine ta advance tax. Rĩrĩ rĩ rĩrĩhagio ngari cia ũkui wa mũingĩ mbere ya ithiĩte gũthũrimwo kana inspection nĩ rũhonge rwa NTSA gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ rĩrĩhagĩrwo nĩ ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ, irĩ Nissan, irĩ mbathi, kana ngari cia ũkui wa mũingĩ cia mũthemba oro wothe. Hena igoti rĩngĩ rĩũĩkaine ta rental income tax. Rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ mwene nyũmba ũgĩkombora, kana to nginya ĩkorwo ĩrĩ nyũmba, ona ũgĩkombora mũgũnda nĩgetha ũige supermarket, ũige ceceni ya kũnyuĩra maguta, kana gũkorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, nĩ ũkũrĩha igoti rĩrĩ rĩa rental income tax. Hena igoti rĩa VAT. Rĩrĩ ngwĩciria nĩrĩo igoti rĩrĩa rĩũĩkaine mũno nĩ andũ, igoti rĩa value added tax. Rĩrĩ rĩrĩhagio indo na motungata marĩa mahũthĩkaga mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya, na nĩ hakoragwo na standard kana mũgĩko wa igoti rĩrĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, 16%, na rĩrĩhagio harĩ indo ciothe, nginya maguta na betũrũ, maguta mata, indo iria ciothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra. Thikũ cigana ũna hĩtũku, kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, thirikari nĩ ĩraikũrũkirie gĩcunjĩ kĩa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana, ta njĩra ya kũhorohia kana gũikaikũrũkia mathogora ma maguta. Kambuni iria irĩ na baita ya makĩria ma ciringi mirioni 5 rĩ, onacio nĩ irĩhaga igoti rĩrĩ rĩa VAT kana value added tax. Igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩgayanĩtio maita maigana ũna. Rĩrĩa tũtarĩrio ũmũthĩ, nĩ ũiguaga ataramu a kĩgĩna kana ũtonga wa bũrũri makĩũria ũhoro wĩgiĩ VAT zero rated, kana indo iria ikoragwo irĩ zero rated, harĩ ingĩ ciĩtagwo VAT exempt. Ngũrani yũkagĩra ha? Nĩ irĩkũ irĩhaga VAT na nĩ irĩkũ itarĩhaga? Haya, kĩndũ gĩothe kĩandĩkĩtwo zero rated kana gĩkoragwo kĩrĩ zero rated na kĩndũ gĩothe kĩrĩ VAT exempt, cierĩ itirĩhaga igoti rĩrĩa VAT. Na thirikari ĩkaga ũguo harĩ indo iria cia bata mũno harĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha thogora ũkorwo ũrĩ thĩ, nĩgetha indo icio ikorwo ikĩonwo nĩ andũ othe. Ta rĩu rĩrĩa kwarĩ na mũtuthũko wa COVID-19, mask ciothe nĩ ciehereirio igoti rĩa VAT. Thutha ũcio indo ta sanitizer kana indo cia gũthambia moko onacio nĩ ciehagĩrĩrio igoti rĩrĩ, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra indo icio nĩ ciagĩa raithi na nĩ cioneka nĩ andũ othe. Kũrĩ andũ makoragwo magĩtindĩkĩrĩrio na indo ta iria ihũthĩkaga kaingĩ, ta rĩu taurũ cia ũtheru. kũrĩ airĩtu a cukuru ikorwo ikĩehererio igoti rĩa VAT nĩgetha igĩe raithi andũ othe mahote gũkorwo makĩhota gũcigũra. Rĩrĩa twaria ũhoro wa zero rated, ũguo nĩ kuga mũthondeki rĩ, ũrĩa twĩtaga manufacturer na gĩthũngũ rĩ, wa indo iria irathondekwo kana kĩndũ kĩrĩa arathondeka rĩ, nĩ acokagĩrio igoti rĩtaga raw materials. Nĩ ũkũbatara rangi ũrĩ thĩinĩ wa karamu gaka, nĩ ũkũbatara kanyamũ gaka kandĩkaga haha, kau ningĩ ũkũruta handũ hangĩ, nĩ ũkũbatara plastic ya karamu ko kene harĩ harĩa ũkũruta, na nĩ ũkũbatara plastic ya gĩkunĩko. Icio nĩcio indo iria rĩu ũrehaga hamwe ũgathondeka, ciĩtagwo raw materials. Icio rĩ, harĩ kĩndũ gĩothe zero rated, VAT ĩrĩa warĩha harĩ indo iria ciothe ũrarehe hamwe nĩgetha ũthondeke karamu gaka, nĩcio ũcokagĩrio igoti rĩa VAT. Ũguo nĩ kuga nĩ ũthiaga kũrĩ rũhonge rwa KRA ũkamera ndĩrarutire kĩndũ kĩna hana nĩgetha thondeke karamu gaka, mũnjokerie VAT ĩyo. Ndĩrarutire rangi handũ hangĩ, mũnjokerie VAT ĩyo. Ici igoti rĩa VAT nĩ rĩcokagio harĩ indo iria ciahũthĩka kana raw materials. No VAT exempt, mũthondeki ndacokagĩrio VAT nĩ rũhonge rwa KRA. Koguo athondeka karamu, thogora wa indo iria ciothe ahũthĩra nĩgetha karamu gaka gatuĩke karamu, igoti rĩu rĩticokagio. Ĩyo nĩyo ngũrani ya kĩndũ zero rated na kĩndũ VAT exempt. Harĩ igoti rĩngĩ ningĩ rĩũĩkaine ta excise duty, rĩrĩ rĩrĩhagio indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ kana ciumĩte na nja. Rĩkoragwo rĩkĩrĩhio indo-inĩ nyingĩ, arĩ hamwe na nginya indo ta mĩgũnda. Harĩ igoti rĩngĩ rĩũĩkaine ta capital gains tax. Rĩrĩ nĩ igoti rĩa wendia wa mĩgũnda kana shares. No igoti rĩrĩ rĩ, rĩrĩhagwo nĩ mwendia. Ũngĩkorwo wĩna shares na we nĩ ũrendia shares icio, kana wĩna mũgũnda nĩ ũrendia mũgũnda ũcio, nĩ ũkũrĩha igoti rĩrĩ rĩũĩkaine ta capital gains tax. Mwendia akĩrĩha rĩ, harĩ igoti rĩrĩa nake mũgũri nake akoragwo akĩrĩha, rĩũĩkaine ta stamp duty. Rĩrĩ narĩo rĩrĩhagio harĩ wendia wa mĩgũnda, indo ta shares, na rĩrĩhagwo nĩ mũgũri. Koguo magoti macio nĩ maita macio, mwendia harĩ igoti rĩrĩa ararĩha na mũgũri nake harĩ igoti rĩrĩa ararĩha. Magoti maya mothe mahagĩkĩtwo nĩgetha KRA ĩtigĩrĩre nĩ yongania mbeca nyingĩ ta ũrĩa yahota, itanya rĩrĩ kũnyihia ihoro kana deficit ĩrĩa tũkoragwo nayo tũrĩ ta bũrũri. Thĩna ũkoragwo ũrĩ rĩrĩ, rĩrĩa magoti maya mothe monganio rĩ, ũkaigua ciringi bilioni 2 na irora o mũthenya kũhĩtũkĩra ungumania. Koguo magoti makonganio no matiratabanio ũthii wa na mbere, matirarĩha mĩcara, koguo matinahũthĩka kũihũria ihoro rĩrĩa rĩrĩho kana deficit. Koguo tũgakomba gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja, tondũ harĩ mũndũ wetahĩire mbeca iria we na niĩ tũrĩhaga ira igoti. Nĩyo nĩ ndamathi tũkoretwo nayo kuma rĩrĩa tuonire wĩyathi mwaka wa 63. Haya, andũ arĩa mathakaga kamarĩ, hena magoti mĩthemba 3 marĩhaga. Betting tax, wa mbere hena gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100, rĩrĩ rĩrĩhagwo kumana na baita ya kambuni. Kambuni ya kamarĩ ĩrĩ yothe nĩ ĩrĩhaga o mwaka gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ baita ĩrĩa mona mwaka ũcio. Haya, mũndũ ũrĩa ũraigĩrĩra rĩ, harĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca iria araigĩrĩra nĩgetha othe kamarĩ rĩ, nĩ arĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Angĩhotana rĩ, harĩ igoti rĩrĩhagwo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria ningĩ ahotana nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Koguo igoti rĩa kamarĩ nĩ maita macio, kambuni ĩkarĩha, ũkĩigĩrĩra ũkarĩha, na wahotana ningĩ ũgakorwo ũkĩrĩha. Haya, hena igoti rĩngĩ rĩũĩkaine ta TOT kana turnover tax. Rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩhagĩrwo harĩ biacara iria irĩ na baita ya gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 na mirioni 25. Nĩ rĩrĩhagwo na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ baita ĩrĩa kambuni yakorwo ĩkĩona. Na gĩcunjĩ kĩnene TOT rĩrĩhagwo nĩ kambuni ĩrĩa twĩtaga MSMEs kana nĩcio biacara iria nini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hana igoti rĩa waki wa manyũmba, ririkana rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ mũndũ wandĩkĩtwo gĩcunjĩ kĩa 1.5, ningĩ mwandĩki ningĩ nake agakorwo akĩrĩha gĩcunjĩ oro ta kĩu gĩa 1.5, ciothe igakinya gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100. Hena igoti rĩngĩ ningĩ rĩa import declaration levy. Hena magoti mangĩ moĩkaine ta levies na fees, no namo no magoti gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa kĩndũ gĩothe kĩrarĩhwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kiumĩte nja ya bũrũri. Hena igoti rĩa reri gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100. Magoti maya kaingĩ ũmonaga harĩ maguta. Igoti rĩa reri, hena igoti rĩa road maintenance levy, rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa waki wa mabarabara na rĩrĩhagio kuma harĩ ũhũthĩri wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Hena igoti rĩa Petroleum Development Levy, nĩyo narĩo nĩ rĩa maguta, nĩ rĩa kũnyihia thogora wa maguta nĩgetha thogora ũcio ndũgathiĩ igũrũ mũno rĩrĩa mathogora thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ya maguta mambata mũno, hagakorwo na mbeca irarutwo hau irĩ cia gũikaikũrũkia thogora wa maguta. Hena igoti rĩa Petroleum Regulatory Levy, narĩo nĩ rĩa kũrĩha mĩhang'o ya kũrĩhĩra mĩhang'o ya EPRA. EPRA nĩ rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hena igoti rĩa Export Levy, Tourism Development Levy, rĩrĩ rĩrĩhagwo nĩ mĩkawa na nginya kũrĩa guothe gũkoragwo kũhutanĩtie na ũhoro wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Hena igoti rĩa Merchant Shipping Levy, rĩrĩhagio mĩrigo ĩrĩa yũkaga na Amerika na kũhĩtũkĩra maĩ. Hena permit cia biacara ici mũno irĩhagio rungu rwa kaunti. Hena igoti rĩa cess kana rĩrĩa rĩa thoko rĩrĩa rĩrĩhagio nĩ kaunti. Hena igoti rĩa parking narĩo rĩrĩa rĩũnganagio nĩ thirikari cia kaunti. Igoti rĩa property rates rĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ mataũni-inĩ. Nĩwonaga imenyithia nyingĩ nginya gũkũ kwa Inooro TV. Gavana mũna akiuga, gavana nĩ aroria andũ makorwo makĩrĩhĩra mĩgũnda yao na nĩ mahetwo ihinda makorwo marĩhĩte, na maga kũrĩha nĩ megũkorwo makĩhũrwo baini, no marĩha nĩ megũkorwo makĩehererio marĩhi ma njoherera marĩa mararĩ igũrũ rĩa marĩhi marĩa matarĩhĩte ma mĩgũnda. Kĩu no gĩcunjĩ kĩa mamwe ma magoti marĩa tũkoragwo tũkĩrĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu kiumia twerekeire nĩtũkũmenya magoti maya mothe monganio nĩ rũhonge rwa KRA. Thirikari ĩbangĩte magoti macio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũcio nĩguo mũtaratara kana mũbango ũrĩa Minister John Mbadi akorwo agĩtarĩria kiumia twerekeire kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Rĩu wĩ mũtaũkĩre, tũikĩrie nĩtũracokereria. Juja, wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Honorable Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu North, nĩ aramenyithia andũ ake atĩ Gatundu North no ererũgamia. Rĩu Kamwangi Lands Registry, obici njerũ ya mĩgũnda ya Gatundu North na registrar me tayari na ĩkahingũrwo gatano gaka ka mweri 5 June kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Mũingĩ nĩ ũramenyithio keyumĩria kwa ũingĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Minister wa mĩgũnda Honorable Alice Wahome, Mheshimiwa Mama Simba na angĩ aingĩ, na kũu nĩkuo gwĩtagwo Kururia. Selotep nayo nĩ yake kamamo gakwa. Githĩ ndĩraiguire ũkĩra Prachi na aria wanyu atĩ ũroka Kithioko ũgũre broti igĩrĩ ũnyitithanie. Nĩguo ĩ, no kaĩ broti inyitithanagio na selotep. Kũnyitithania broti nĩ rĩrĩ, ũkagũra broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, oh! Nĩ atĩa ũngĩraiguire ngĩra Prachi na aria? Ũraugire atĩ no ndagĩka nini kuma haha Kithioko Shopping Center, barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue, title deed ciĩ ready, kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100, thogora nĩ 160,000. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. Nawe mũrũ wa nyũkwa akiuma obici-inĩ ũbange indo ciaku ũthiĩ biũ mũthiĩ nake. Tumia. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Twacokereria tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo thutha wa gũtaũkĩrwo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akomithĩtie mũbango wa gwaka thingira mũnini wa iregi mũtitũ-inĩ wa Imenti. Thirikari ĩkĩiga keheri ĩka makĩria ya 200 iria ikũhũthĩka gwaka thingira ũyũ hamwe na kĩharo kĩa golf mwena ũcio. Kũringana na Gachagua, ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkorwo ũgĩthũkia mĩtũrĩre ya mũingĩ mwena ũcio, mũno makĩria ũrĩa wĩhokaga mũtitũ ũyũ kuona nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ mwena ũcio. Akiuga kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa Meru ndũrabatara thingira ũcio wa iregi, akiuga maya gũtĩmĩra igoti-inĩ kũrũgamia waki ũcio. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Kĩaria thutha wa gũcemania na atongoria kuma kaunti ya Meru mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Munyoro, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akomithĩtie thirikari nene nĩ mendekithia mayo ma kwenda gwaka thingira mũnini wa iregi mũtitũ-inĩ wa Imenti kaunti ya Meru. Mũno wĩici wa ĩka 200 wa mũtitũ wa Imenti ũrĩa ũrũgamĩrĩire njũĩ makĩria ya 47 iria iteithagia andũ a Meru County na Tharaka Nithi, atĩ William Ruto nĩ arenda gwaka State Lodge kuo na kĩharo gĩa kũhũraga ngobu. Nĩ twarega mũtitũ ũcio wa Imenti ndũkũingĩrwo na State Lodge iyo twera William Ruto tũtirĩ na bata nayo. Kũringana na Rigathĩ Gachagua, mũingĩ wa Meru ndũrabatara motungata ma thingira ũcio mũnini wa iregi, akiuga kũngĩkinyanĩra itanya rĩu nĩ rĩakinyanĩra nĩ rĩgũthũkia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Meru ũrĩa wĩhokaga mũtitũ ũyũ. Okorwo nĩ akwenda kũrutĩra andũ a Meru wĩra no arutire gũkũ Sagana State Lodge kana agũre mũgũnda ũngĩ nja ya mũtitũ ake State Lodge na ake golf course na maũndũ marĩa mangĩ maikeno arenda gwĩka, no ndakahutie mũtitũ wa Imenti Forest. Rĩu akiuga wona thirikari yaga kũrũgamia mũbango ũcio megũtĩmĩra igoti-inĩ na gwĩtia mĩrũrũngano ya kũregana na ikinya rĩu. Andũ aya a thirikari mangĩaga gũthikĩrĩria mũno PS na nĩ mwana wa Meru gwĩtwo Mugambi, nĩ tũkwĩra andũ aitũ maumĩre barabara makorwo na mĩrũrũngano ya kũregana na itua rĩu rĩa kuoya mũtitũ ũcio wa Imenti Forest wa gwaka maũndũ maikeno, maũndũ ma atongoria gwĩkenia. Na twauga Meru thĩna witũ ti State Lodge, thĩna witũ ti golf course, na niĩ ndĩ mwana wa Meru nĩkuo maitũ aumĩte. Thĩna witũ Meru nĩ maĩ ma kũrĩma. O Rigathĩ nĩ acakaĩte kwagũka kwa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi na Isiolo, agĩkomithia mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ gũtiganĩria mũingĩ wa mwena ũyũ. Itũ 147 nĩ moragĩtwo nĩ mĩkora, ng'ombe makĩria ya 120 ikaiywo, mbũri na ng'ondu makĩria ya 500 ikaiywo, na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ũrĩa Deputy President Bonoko nĩ araugĩte mĩeri ĩrĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthira na ndũkaiguĩka rĩngĩ, na kuma aria nĩ gũthũkĩte mũno na nĩ aremetwo nĩ kũgitĩra andũ acio araugaga nĩ wa mũciĩ. Ũhoro ũyũ ũrokire wa Ebola ũrarehwo haha Nyanyuki, nĩ tũrona nĩ njama ya William Ruto ya kũnina andũ a kĩrĩma, andũ a Gĩkũyũ na Meru na Embu, na mũno mũno ĩrareirwo hakuhĩ nĩgetha nini andũ a Meru tondũ nĩ maramũkararia. Tũrauga angĩkorwo Amerika nĩ mararegire sente ya Ebola ndĩagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ kĩrĩma-inĩ na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũka Jamhuri ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Munyoro kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Manyata ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nao maugĩte matigũkorwo makĩrĩha igoti rĩa thoko nginya rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Embu ĩkarĩkia gwaka rũgiri rwa thoko ĩyo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kinyua wa Makara maugĩte kuma rĩrĩa waki wa rũgiri watiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti thutha wa ruo kũmomoka mwena ũcio makoretwo magĩtara hathara kuona mĩthenya mĩnini mĩhĩtũku ahũri biacara nĩ merĩga kũiywo indo cia makiri ma mbeca. Marauga nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguĩke nĩ mekũng'athĩria ũrĩhi wa 30 cia gwaka rũgiri rũu na kũgacĩrithia ũthiũ wa thoko ĩyo nĩ ũrĩkĩrĩire na rũthingo rũu nĩ rũgũkorwo rũkĩrĩkia gwakwo ica ikuhĩ. Thoko ria Manyata twikarite tukiacuragira kuo kwina mathina tondu wa wei wekarakara kiumia kana mithenya ta mithiru ni wei turauria atiriri tondu twina right cietu twi andu a buri a biacara kana muturi wa Kenya twina right cietu cia kuga tutumirwe thoko thoko yarema ni twambe twirigirwe niketha trisi tuge security tuvota kuthukumira ciana cie cukuru wega cici ria ukiathondeke thoko eno tondu thoko eno ni iratuika ina wei mwingi muno twiae indo nyingi muno na tugakira riu twauga kuma umuthi tutiragata thoko ĩtaembũke kwirigwa kuu guothe gũtigarĩte. Koguo andũ makona atĩrĩrĩ nĩ kĩboto kĩao gũkorwo makĩhewa security tondũ nake Wazimani arauga gwakũthiĩ ũguo gũtarĩ kwirige nĩ ũkũrega wĩra arega wĩra ĩ andũ aya nĩ macoka mathiĩ kũ andũ aya ĩ nĩ macoka livelihood yao marute kũ ũmũthĩ andũ maricobu atĩrĩrĩ gũtiragatwa thoko nginya rĩrĩa makona constructor acoka wĩra ambĩrĩrie. Thĩinĩ wa wonjoria seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango augĩte nĩ egũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia nyongerera ya igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo endia a macani arĩa mendagia macani macio nja ya bũrũri. Kũringana na seneta Mũrango, igoti rĩrĩ nĩ rĩkũhatĩrĩria mũrĩmi rĩngĩaga kweherio. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Maceo Wandia wa Mũrĩithi nĩ agĩte na gĩikaro na seneta ũcio neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Urimi wa macani uthiete na mbere na kugumirwo ni ibengesa kuma mitaratara-ini ya urimi thogora na wa ica ikubi igoti riria rikathikirwo muguri wa macani ria gicunji gia 0.8 barĩ igana undu uri seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango areganite naguo akiuga ni thagathagite kubanyuka igoti-ini gutemania cira wa kubingithia igoti riu riria riratanywo kubinyiriria murimi 0.8% nwekirwo majani-inĩ rĩ ũguo nĩ kuga ĩretio mũndũ mũgũri wa macani o makĩmenyaga wega atĩrĩ tũkoretwo tũkĩng'ang'anĩra kathogo ka macani kana nĩkũ tũkoretwo tũkĩng'ang'anĩra ũcoke ũke wĩkĩre mũbĩnga wa 0.8% tũrate thoko citũ ya Pakistan mekĩandĩkĩra TBK marũa ĩrora andũ megwĩtwo arĩa magũra macani Sudan nĩ ũndũ wa thĩna wa passport rĩu maragũra majani ma Uganda iyo tũrate Egypt gutirathiĩka nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo kuo cia kũrĩa kũhĩtũkagĩrwo iria shipping. Kũringana na seneta ũyũ kũrĩ na bata arĩmi macokanĩrĩre ndundu mathondeke kĩama kĩrĩa marĩaragia na rwario rũmwe amu itarĩtarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Na nĩ tũrĩte tugĩte atĩrĩrĩ andũ kenda rĩ matingĩtuita tuarĩa mbunge ng'ima tondũ watho ũhĩtũkagio nĩ mbunge na ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngwamba kũthiĩ nayo nginya igoti-inĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ tũthurĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ ma macani arĩa makoragia macani rĩ tũtingĩrũgamĩrĩrio nĩ andũ arĩa maumĩte kũndũ kũrĩa wĩra wao nĩ kũmarĩithagia kana nĩ andũ matũraga marĩmaga ngamĩra. Mũbango wa kũmenyereria mũrĩmi wa macani ũkĩarĩrwo Mũrango augĩte kuongererwo kwa magoti mangĩ kũrĩ mũrĩmi wa macani igũrũ rĩa magoti 42 marĩa ombĩrĩirwo kũrĩ mũmera ũyũ. Arĩmi a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩo marĩ kageri-inĩ ga kũmenyerereka makĩria amu macani mao nĩ mebotanĩire kĩmũcamo nĩ ũndũ wa gũtuo na njara ũkĩringithania na ma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri marĩa matuagwo na macini. Kuna thĩna tondu macani matiragũrwo mĩitũ nĩmo marigĩtie kũgũrwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda gũtinio mbi twarĩrwo andũ angĩ no tũtirĩ tũrona andũ no makirĩte already andũ rĩu no mareka ma hĩ hũ Uhuru hĩ bra bra kũrĩra gatagatĩ-inĩ nĩ tũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na kwaria na mũgambo. Maya mokĩte ona rĩrĩ seneta ũyũ augĩte watho ũyũ wahĩtũkirio mbere ya kamĩtĩ ya ũrĩmi ya Senate na ũtigana gũtwarwo mbunge-inĩ ya Senate nĩguo warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ũngĩ nakuo thirikari yugĩte nĩ ĩkũhagĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũhũra njeki arĩmi aka makadamia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mũrĩmi ũcio akoretwo agĩtũngio igũtha inene nĩ ũndũ wa moritũ ma thoko na nginya kũhotoma kwa mathogora mahinda kwa mahinda. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ wa makadamia, maabithaa kuma rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa irio AFA Maugĩte nĩ marecũrania igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kweheria mũkana wa wendia wa makandamia matarĩ makonyore nja ya bũrũri nĩguo arĩmi mahote gũkorwo makĩgunĩka. Maugĩte nĩ makũranĩte moritũ marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera o ũndũ ũmwe na agũri kuga nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca, makiuga nĩ megũkorwo makĩendekithia kũmbwo gwa kĩgĩna kĩa mwanya kĩrĩa gĩkũhũthĩka kũhũra njeki agũri na nginya arĩmi nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũmera ũyũ. Things that have been discussed is about whether it might be necessary for the minister to lift the ban on the export of macadamia in shell. And it's been extensively discussed, and suggestions have been made that will be passed over to the minister that perhaps it might be useful to suspend the ban for at least 6 months to clear the backlog. We have been working with other government financing agencies like the Commodity Fund and also the Kenya Development Corporation to come up with a tailor-made product specifically to finance or to facilitate macadamia stakeholders. Biacara nini kana cia gĩkĩro gĩa thĩ itiragũkũra gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wagi wa ũmenyo wa gũcitereba, ĩndĩ iracokio thutha nĩ kũhatĩrĩrio nĩ ũcindani mũnene kuma kũrĩ kambuni iria ciĩhandĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kiptoo nĩwe ugĩte ũguo gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na kinyi nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ũcindani wa kũhinyanĩrĩria gatagatĩ ka makambuni na nginya matuka kana biacara ngũrani. Kiptoo arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa rũhonge rũrũ rwa CAK kũrĩa nake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Charles Mahinda augĩte nĩ marahĩtana na kambuni ici iria irĩ na ũcindani mũru na nyingĩ ciacio nĩ ikoretwo igĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Instances, big market players delay their payments, impose unfair contractual terms that transfer risks downwards, or foreclose the distribution chain by creating barriers to entry and expansion. Further, price fixing contraventions render certain services inaccessible to and unaffordable for SMEs. So the Competition Authority of Kenya exists precisely to dismantle some of these arrangements through review of proposed regulations and laws, as well as through the market studies and inquiries. CAK's advice to government of Kenya is important, especially to ensure lowering of barriers to and ensure that our small businesses have a fighting chance to thrive. The authority has intentionally prioritized this by enforcing abuse of buyer power, provisioning the law and facilitating recovery of about 3.5 billion Kenya shillings in delayed payments that has been owed to the SMEs. The second priority has been on reviewing our merger thresholds. You will notice that any transaction with an asset value of 500 million and below does not require the authority's approval. This certainly gives the SMEs a head start by lowering compliance. Rĩu mwandĩki witũ wa mohoro gwitũ Werũ wa Mwangi atũtware thoko-inĩ wa Kipleft ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũmenye ũrĩa mathogora ma indo itiganĩte mekũhanaga. Tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Itunda rĩa Thorn Melon rĩmwe rĩrendio ciringi 20, irenge rĩa butternut rĩkendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40, itunda rĩa melon kiro ĩmwe rĩrendio ciringi 45, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, itunda rĩa apple rĩrendio ciringi 41, irigũ rĩkendio ciringi 10, irigũ ngoro ĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 1000, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe kĩa ngwacĩ gĩkendio ciringi 100, gĩtũngũrũ saumu kiro 10 kĩrendio ciringi 3500, nacio ginger kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 170. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Iharo-inĩ nakuo kĩrabu gĩa 3KFC kuma mwena wa Embu gĩgĩthaka rigi-inĩ ya National Super League NSL kĩaya kũhingia itanya rĩakĩo kĩmera gĩkĩ na kwambatĩra nginya rigi ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte. Ihinda-inĩ oro rĩu no atongoria a rigi ĩno Migori Youth nĩ mathiĩte na mbere na kwĩbanga mbere ya ngucanio ya kerĩ ya mũthia kũrĩa kiumia makanyita ũgeni Equity FC, ngucanio ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ nditũ makĩria. Positivity yetu iko juu, tuko ready for the match na hope for the best. Tutakuwa the victory of that day hiyo Sunday. Juu mentality tuko fine, wachezaji wetu wako ready na mafans wetu pia wako tu na positive mindset because we are going to be the champions on Sunday. Hizo mambo zote zinaenda social media, I think hiyo tutaachia federation. Si tunajua tuko set na kila kitu iko sawa on our side, na hii kitu tutaichukua. Tuko na final yetu ya mwisho, tunajua tunacheza Sunday na Equity hapa Wendo. Hiyo tukishinda tunajua tumechukua number 1 na tutakuwa tumeenda Premier League. Riboti kuma iharo-inĩ nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma taũkĩrwo. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ handũ-inĩ harĩa othe makorwo magĩtũma mohoro maya magũkinyĩre. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Ndĩrenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana ũna haha. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũgwĩtwo Dominic Mũraya kuma kũrĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arauga ndaumaga mĩtambo-inĩ Inooro TV. James Kũng'ũ wa Roka kũrĩa Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arauga magoti macio mothe mangĩhũthĩka ũrĩa tũtanyĩte no tũkorwo tũkinyũkĩtie makinya manene tũrĩ ta bũrũri. Bryson Kariuki, kamwana karĩ kũrĩa mwena wa Kagere, gũkũ nĩ mwena wa Othaya, kageithĩke mũno. Pauline Njeri arĩ kũrĩa mwena wa Pipeline hamwe na aciari ake. MCA Kameri wa St Mary's, asante sana nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo na Inooro TV. Na Lydia Ngugi arĩ kũrĩa mwena wa Gachie kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Pauline Shiko arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na arĩa angĩ othe makorwo magĩtwĩrorera acio twakorwo tũgĩtambũra haha nĩ marũgamĩrĩre acio angĩ othe. Tũrĩkĩrie hau. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciko, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Kiserian rĩgĩtaũrwo nĩ kuga kũndũ kũrĩ thayũ. Ũmũthĩ nĩkuo tũramatha tabarĩra ya watheti kwĩrĩmwo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Thĩinĩ wa taũni ĩno ĩrĩa ĩrĩ na onjoria a indo itiganĩte, cienderio cia nyama, matuka o ũndũ ũmwe na thoko, tũracemania na David Mwangi, mwendia wa thwiti gũkũ Kiserian. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mwangi, wathe wakwa nĩ physical condition ĩtagwo hydrocephalus and spina bifida na nyendagia thwiti gĩthĩria. Rĩrĩa atarathiĩ na mĩtĩ Mwangi ahũthagĩra ngari ĩno ya wheelchair amu aciarirwo arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi kwaga gũkũra wega ũrĩa ũĩkaine ta spina bifida na ũrĩa wamũtunyire ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ. Ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 31. Wathe wakwa ndaciarĩtwo na kanyamũ getagwo spina bifida na nĩko karutirwo na hau nĩho ndaremeirwo nĩ gũthiĩ ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 7. Ndokĩra nĩ ndĩharagĩria no mwĩharĩrio wakwa ti ta wa mũndũ wa kawaida kũringana na condition, no nĩ ngeragia gũka onakorwo nĩ njoyaga ihinda inene ingĩkauga nĩ gũkinya wĩra-inĩ. Ona thengia wa moritũ ma mĩthiĩre Mwangi ehotoraga o rũcinĩ agoka wĩra-inĩ wake wa kwendia thwiti amu haha nĩho athondekagĩra ũtũũro wake wa o mũthenya. Ndirĩ ndenda kũrely na mũndũ, Kaba kĩrĩa ndĩyetheire tondũ nĩ ndathiĩ mũtũrĩre wakwa ndirĩ ndenda ũrĩa nyonaga andũ street-inĩ makĩhoya hoya. So ũndũ ũcio ndirĩ ndawenda ona hanini. Kũringana na ũrĩa njikarĩte ndionete challenge oro yothe na society tondũ ona nĩ mandeithagĩrĩria mũno mũno nginya kuga nĩ kũrĩkia kũhingũra mawĩra. Hakwa ndirĩ nderwo nĩ mũndũ ũndũ ngemena tondũ mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndĩna mĩaka ĩyo 7 ngoretwo institution-inĩ ĩyo ya persons with disability na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio tũkerwo disability is not inability. So o rĩu ona mũndũ ani challenge niĩ ndionaga tarĩ ũndũ. Mwangi arauga kaingĩ andũ magũraga kuma kũrĩ we nĩ kũgucĩrĩrio nĩ kĩo gĩake. Nĩ mangũragĩra tarĩ kĩrĩa tarĩ biacara no amwe rĩ amwe nĩ ũigua ona mũno ona mũndũ agĩkwĩra ona ndĩrakũgũrĩra nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku handũ ha tondũ ndũnathi kũhoya. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. O hau hakuhĩ na biacara yake Mwangi mateithanagia na mũrata wake ũrĩa ũhũthĩraga guoko kũmwe amu kũu kũngĩ kwarengirwo nĩ macini. Niĩ ndĩna wathe wĩtho wakwa nĩ kũgũrũ na guoko ndirĩ na guoko kwega nĩ kwarengirwo nĩ macini no ndarengirwo ndĩ mũnene na tũgeragĩra challenges nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna mawathe ta maya tũkoragwo namo tondũ nona maũndũ maingĩ no ũteithĩrĩirio ndũngĩhota kwĩĩkĩra no nĩtũkenagĩra Ngai tondũ tũtiĩmenaga nĩtũgeragia kwĩteithia harĩa mũndũ angĩhota na Ngai nĩ mwega nĩ tũtithiaga kũhoya nĩ tũnyitagĩrĩra onokorwo tũtionaga kĩndũ kĩnene tuona o gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba gĩa gwĩka tũmaũndũ tũu tũnini mũndũ ekaga. Na haha Mwangi niĩ ndĩmũĩ tondũ ndikarĩte mũno haha na nĩ tũikaranĩtie na Mwangi na Mwangi nĩ arĩ kĩo kĩingĩ mũno tondũ Mwangi oka rũcinĩ nĩ oke arehe thwiti ciake na niĩ ndĩmũteithagĩrĩria harĩa atarahota okorwo nĩ gwĩkĩra iburi niĩ nĩhotaga gũgĩthiĩ nĩhotaga kũmũnyitĩrĩra ngahota kũmũteithia thwiti ciake okorwo ndarahota gũbanga ngamũteithia gũbanga na ta mũndũ ta macio ũguo. Mwangi arauga bata nĩ mũndũ kwĩĩtĩkĩra na gwĩtũma kũrĩ arĩa mangĩhota. Irĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa mena mawathe ũrĩa ingĩmera matige gwĩciria gũthiĩ kũhoya street-inĩ tondũ mationjete hakiri nĩ mwĩrĩ wonjete no ti hakiri. Tuoka mwena wa devices ũcio ũcio nĩ warehire thĩna biũ. Thaa ici ĩbindaga mũndũ egũrĩre na rĩngĩ kuona gũkinyia mbeca cia kwĩgũrĩra nĩ cina hinya. Kĩndũ ingĩra andũ arĩa makoragwo me disabled na arĩa mathiaga street-inĩ kũhoya kĩndũ ingĩhota kũmera angĩkorwo mũndũ wĩna hinya na wĩna ũhoti ũngĩhota kuoya kanyamũ gaku onokorwo no kabeceni ta gaka ũguo ũgekĩra tũthwiti twaku ũkaumĩra natuo nĩ ũkuona mũndũ wa kũgũra kana okorwo tiguo no yani mawĩra nĩ maingĩ tondũ no woe tũnyanya tũtũ ũthiĩ ũige handũ na nĩ ũkũgũrĩrwo handũ ha gũthiĩ kũhoya. Nĩ nyonaga andũ aingĩ mũndũ ona nĩ ahota gwĩtwara ena moko tiga no kawathe kanini enako no mũndũ ũcio nĩ arathiĩ gũikara handũ street-inĩ na ndarahota kwĩrutanĩria athiĩ arute wĩra tondũ nona kujituma yani wetũma nĩrĩo Ngai akũrathima. Wathe ti kwĩremwo. Kuma Kiserian kaunti ya Kajiado njetagwo Karo Kinyugo Mwaura. Start your Fanikisha journey with Equity today. Na nĩguo ndũkanakiume na ngumo ya kwĩyananga tu. Rĩu twĩna Buroti, Matu, Kamuru, Joska.